Nĩũĩ atĩ no ũheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no ũheo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Ngatho nyingĩ, ngatho cia mwanya mũno makĩria gũkũ tũrĩ nĩ thunagogi, na nĩ thunagogi ĩrĩa waiguire mĩaka mĩnini ĩroka nĩ kũ ithandũkũ rĩa maathani rĩgakorwo rĩkĩrehwo rĩarutwo Kĩrĩnyaga. Nĩ tũrĩ gũka ũndũ haha no rĩa mũico nĩ mwatĩkire maũndũ maya serious. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaiguaga mũkiuga woi izo nĩ stories za jamba, angacoka mwandĩkanoka woi warũingĩ witũ rĩ. No rĩrĩa tũrĩka kũmwĩra ũhoro Obrisky iria cigũkũ bũrũri-inĩ na hihi ũrĩa cikoretwo cikĩhũthĩra gwathana thĩ, kũrĩ andũ mathire na magĩka ũtuĩria wao makĩria na makĩona maũndũ maya nĩ mama na harĩa maumĩte harĩa merekeire. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaugire ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ na wathani wa President William Ruto ũgũkorwo ũgĩthingitha no thingithe hanene. Gĩtũmi nĩkĩ? We gwĩkuruhania na Freemason nĩetĩkĩrirwo kana ndetĩkĩrirwo? Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ twerirwo ũrĩa atongoria acio na kabere makoretwo magĩka ũrĩa igongona ciarĩ, na Ruto kũingĩra State House kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ gũtharia kĩgongona gĩa Freemason, agĩtwĩra you wait for a moment. Mĩeri ndĩathirire ĩrĩ mbĩtĩka ngũĩ njĩgaikanio ona mbugererio ĩkĩhũra bũrũri. Ũmũthĩ ũtũraria thengia gũkorwo kũrĩ na makũmbĩ na maũhokanio ma kĩũteti, kũrĩ marorete mũciĩ, kũrĩ megũthinĩkana, kũrĩ megũthira ona kũrĩ mekumĩra. Amu njamba iciaragwo hĩndĩ ya ngahĩha. Ndacoka ũthinagogi-inĩ ĩno tũthiĩ na mbere na kũrikĩria mau ũteragwo, mau ũiguaga matarĩ mahinyu, twahinyia ũkĩnyue matarĩ maũnjuge. Haha warũingĩ witũ rĩ. Mũthenya ũmwe maũndũ marĩa tũrathoma na ma Bibilia rĩ nĩ ng'ano. Atĩ maũndũ marĩa tũthomaga nginya ma Bibilia nĩ ng'ano ciaririo. Nĩwanyita Jesu arĩ mũnene wa Mũngĩkĩ. Ũrĩ wamenya ũguo? Horo. Maugire atĩrĩrĩ, this is a leader of a sect. Mũngĩkĩ wetagwo atĩa? The sect. The sect. Interpretation ya andũ arĩa mamũnyitire rĩ, arĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkananie kĩa Kristo. Na nĩkĩo Paũlũ nĩkĩo Peter mapersecutirwo tondũ marĩ a gĩkundi gĩkananie kĩa Mũngĩkĩ wa hingo ĩyo. Peter wa hĩndĩ ĩyo nĩ Maina Njenga. Aca. Nake John wa hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ciothe ndauga atĩrĩrĩ, ndiauga Peter arĩ Mathayo naũ. Ndĩari ũhoro atĩrĩrĩ, atĩrĩ hingo ciothe Ngai angĩkorwo harĩ kaũndũ aragia nawe kana kwĩraga rĩ, ndũkanage kwaria tondũ ndũrĩ na mũndũ ũragũthikĩrĩria. Ona ũngĩgakora ngũkũ cikĩrũgarũga ciarĩrie, keep that. Ũngĩgakora thia cikĩaria ciarĩrie, keep that. Ũngĩgakora nyeki nĩragũthikĩrĩria mĩarĩrie, keep that. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya andũ nĩ makona ũrĩa waragia. Nĩho Mũgĩkũyũ arorete akiuga thingo nĩ irĩ matũ. Thingo nĩ irĩ matũ. Mũtĩ nĩ kĩndũ, mbegũ nĩ kũhandwo ĩhandagwo ĩkamba ĩgakua. Ĩthikagwo tĩri-inĩ ĩgakua. Ĩkabutha. Ĩgacomora kĩndũ gĩkambata rĩngĩ gĩgatuĩka mũtĩ. Mũtĩ wa mũgumo nĩ kabegũ. Nĩwanyita? No mũtĩ wa mũgumo rĩrĩa warĩ kabegũ nĩ gũkinyangwo gakinyangagĩrĩrio, rĩngĩ nĩ kũgwa kagũire na mũndũ ndamenyire nĩ kagũire. Tondũ mĩgumo mĩingĩ ĩkũrĩrĩire handũ kĩhiga-inĩ, ĩkũrĩrĩire gĩthaka-inĩ, gũtirĩ mũndũ wahandire. No eventually mĩgumo ĩyo nĩyo athuri mathiaga gũthĩnjĩra. No ũngĩmoria mũgĩthiĩ gũthĩnjĩra mũgumo ũcio rĩ, what is your contribution towards mũgumo ũcio? Nĩwaũrĩmĩire, nĩwaũhandire, nĩwakinyire hau? Aca, tũĩ mũgumo nĩ wa Ngai. Ũguo mũgumo ti wa mũndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai eke ũguo? Nĩgetha ndũkanegwatĩre uge nĩ niĩ ndatũmire mũndũ ũyũ agakinya harĩa rĩ, nĩ harĩ rũthingo rwĩkĩragwo nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gakwa nawe.
gutiri hingo ukona seriousness yakwa nigetha mahinda ma serious ni makinya ri ndukaigwatira winyitire uge ni ithe turerete mundu uyu Gachagua ri my friend Gachagua ri ena thina munene thaa ici muno tondu Ruto niwe wakire Gachagua nigetha akahura Uhuru wanyita tondu ni macaragia nui no rume ungihota gutindika njamberia nigetha tumutunyukithie nyameri ri kanua makiona njambe no nio uguo ni moi igana kwa igana mundu maradiri nake ni kipeperu ni kindu gya kumemenda uguo gitangimemenderwo haha miaka iri-ini kiareko githi mwaka wa gatatu matikahota kumumemenda. He's a mad general. He's a mad general. Good. Na at the end of the day ni kumashida. Tanoka hau uguo eka undu hote muno ka mugumo na kuringana science ria tuwe ni ati mugumo ona ugakoga fe ukanini uguga kamero ni nyoni. Which means kale insignificant kanyamu kanini muno. Ni kindu kiarirwo ke irio gikiuma kiri mai gigituika mugumo wa Ngai. Na wakirwo uga mugumo ti wa kuhandwo tondu mugumo wa kuhandwo ndutagirwo magongona. Ndutagirwo magongona. Kwendagwo mugumo uri nderu. Mugumo uri nderu either iguru ri higa ukire higa riu rigithira ugituika mugumo. Yes. Kana iguru wa muti ungi ugikurukia meri nicio cietagwo nderu ikinyita thi cikire muti ugithira ugituika mugumo. Na ngwiciria kire matumaga marutire magongona maugaga ore muti wi munene niguo wi moyo munene moyo ra witagwo umba uguo ende maruta muti wa mugumo none ni ucio hatikona contribution ya mundu gutire mundu claim ownership gutire mundu ngiuga mugumo wi gwakwa gutire mundu ngiuga ati mugumo ni wa muhiriga fulani muhiri wetagwo ni mugumo wa Ngai ndu wa igongona ria Ngai uguo gutire hingo ungitithania mundu ucio waketwo ni Ngai na akarugamio ni Ngai uthingo thigo mwaka kumuoni kuga ati ni ithu twamuheire kuga ni ithu tukumuhold tukumucokia thutha tiga ni ithu titangiakinyire hau mundu ucio akoragwo hiana tatariho ona ungimucereria meri yake akwire undu ugekika rucio wa murora kona ni ng'aragu iramuria ucokaga mundu ukamunengera ngiri ukamwira thiurie tondu wona ni ng'aragu iramuria no hari kindu kiri thiini wake na kindu kiu ndungiukiona na ndugakimenya weni urionaga he gitugira hithunduka no ndukamenya niki girathi na mbere ni urionaga utubofi ni urionaga maundu maingi thiini wa mundu ucio no ndagika muthia tondu Ngai ndangireka umumenye tondu wa mumenya ni ukumuraga tondu kuma hingo ya andu ta Joseph erire ibaba wao ati ndona njata imwe ihaha icingicikinamirira na keithe hari kiugo kimwe aririe na nikio ngwiraga atiriri maithe ni ugwati muno kuri muturire waku baba wanyu ni wethu namba yaku iria nene muno thiini wa muturire waku thuka murata thu yaku number 1 ni baba wanyu gitumi na no akurume kana no akugeke atekwenda kana ategukuruma kana atari na kiundu kiuru nawe Joseph athire kira ithe ndona njata imwe haha na njata ingi haha njata ici kuinamagirira njata eno ithe oririe atia kai uritwatha bara ya Joseph yambiririe na kiugo kiu kamwana kai uritwatha ni arekereirie roho wa gukirirwo tondu ni ahingura murango wa mwana uyu kuhurwo tondu ni amure kai uritwatha kiugo kiu kiumire ngoro ni amakire wanyita ni amakire kuriwo igaka ri ona ni ho tumuinamirire riu hau niho murango wa bara wa Joseph wambiririe aciari nio mambaragiriria bara cia ciana ni undu wa ciugo kugoka aragia na akariganirwo we ndaragia na uru na ndoririe na uru no kumaka makire kumaka ku kwa muciari ni kuhinguraga murango kana gukahinga murango riu ri tumaha kindu kiu kia Ngai gitioneka ta he handu kirathi na gitire riri na gitire meri na gitire kuria kiri mugumo umiagwo ni nyoni uri mbegu ihiga iguru mugumo ucio uriaga ihiga rigathira uguo na mugumo ni ugutura thiku nyingi uriaga ihiga riu kahora no andu ni makadismiss ni kamuti karamerire
uguo tigana ko kamuti tondu kari ihiga iguru tondu ihiga iguru ndurahanda nyeni ihiga iguru ndurahanda mboga ndurahanda mbembe na ndurarima uguo gatira interfere na process yaku nikio uguka igino tondu gutire kundu garia katia garathie no eventually nigagakaba mugunda waku wothe eventually andu ni magoka maita thakame hau na maita thakame hau ni hatuika igongona meaning tiri ucio ni watunyo na ndutemagwo tondu ti wahandire ndutemagwo ti wahandire na ikono nginya utemwo igongona rirutwo igongona rirutwo ni watunywo automatically riagaiteka thakame hau tiri ucio ni watiga gutuika waku wakorwo ari waku sansi no ndito tondu ngirora kindu tahandire ndungitema aiko ni gutema ngoime komere ndara na ndungiota na hau watemwo no ukariuka hamera gaithare kana ungihuka piho hamera gaithare so undu ucio ni undu witagwo ni undu murigithi mundu yani ni undu gutangihota kumenya ni undu warigithirio auge ajata matire mahota kumenya process ya Ngai uria thiaga na mbere na process ya Ngai ni complicated tondu ithiaga tiracoka na thutha na ithiaga tirathi na mbere ndiri na formula ndiri na form nikio igwa Ngai agetwo omnipresent omnipotent omniscient tondu omnipotent ni kindu gitari shape na Ngai na mai ni kindu kimwe na nikio gitagwo nikio eratagwo na Gikuyu ihiga riri thai tondu ihiga riri thai ni mai maria ni mahiga maria mauga mambura ihiga riu rina ringikugwira na riri tungwata ritingigutihia nduri wa noti uguo ritingigutema kana nduri waigwa mundu temetwo ni ihiga riragwire ni ukurirwo nimo no matingigutema tondu ni mari thayo nikio etagwo ihiga riri thai no anyita ihiga riu riagwa thiri rituikaga mai macio ri Ngai ehiana mai maya tondu mai ngirathi wamekira ngirathi-ini matuikaga macipaga ngirathi ungimekira thaburia-ini matuikaga shape ya thaburia ungimekira thani-ini matuikaga shape ya mai macio ni mari muoyo hari we wamanyua ni makunyotoraga na mai macio no magukue makue muoyo ucio mathie naguo uguo iyo ni shape ya Ngai nayo science iyo kauga na mai ni gumbi wa mbere nikio mugaga mai ni muoyo tondu ni muoyo ni mwaki na muoyo hydrogen and oxygen so ni makiri hinya na die kana we ukirathima mai ni matekaga shape ithatu at the same time mai ni matuikaga riera wanyita na mai ni matuikaga solid na mai ni matuikaga mai liquid Hesans tuguturia nawe nigetha tukamenya hata ndio tukameheana na mundu wanjirire kindu gitari kianyiha kuma riria thi yombirwo ni mai matiri manyiha matiri mongerereka ngimuria niki kinjira ona iho atariri wona ri thaka o ni mai rinyuite ungiritwa kindu kia mbere gwika ni goita mai macio magacoka kuri momire hugo mai matikaga thi matithiraga magwa ground makanyuo ni riua makombuka magacoka ningi magathi iguru magatuika itu magacoka ngojirire mai wanyua we ni wikuru toraga mai ndenge rire ukahuruka mai macoke na guku mwiri coke na guku iyo sanzi tugatwiria no mbere atukite niki kiraria bururi-ini magongona tukinyara tukinyite Obrisky andu ni maturire manjirite muno topic iyo yendere na no wega tondu we mwandiki ndagwetha ni twari horo wa Obrisky na twari na horo wa magongona nigetha nguonie mbara iria ĩ haha thaa ici ya siasa tutanakinya hau uguo wiguka kirima muthuri ndigukuona Kirinyaga ndiguka kuma ita maigana ona na ngathio kuria githaka-ini na ngathio ngaciraga na athuri mariku maikaraga kuu na ngacoka ona wikuruta igongona riho na rikarutĩka ũrĩega na rĩkagira njĩria kĩrĩa kĩrenda kũria ndimucarie thayo ndimumathi thayo nwanyita kindu kimwe thayo we guku ni ukurikana hingo agency ni kwaragirwo ciana nyingi na ni kwari maundu maingi mari mekeke bururi-ini uyu andu matiamenyire no ni ndamenyire nikaini ajariirie haria nguthie na ngiruta igongona nigetha bururi ucoke thayo na to some extent Ngai nionekete thiini wa bururi uyu tondu ona riria uronire mwanake uria gwitwo Muraranyitwo Waititu anyitwo kurari kiundu gia gutuma andu maumururuke nigetha marathwo
thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ ĩra operate na thakame cia andũ kũruta andũ magongona tondũ mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo ambĩrĩirie kuma kwa Ngai ararĩkĩrĩria kwa andũ a Freemason tondũ ndangĩahotire kũoperate atarĩ nao. Nĩndakwĩrĩte hingo ĩngĩ na twaria haha nĩageririe mũno tondũ nĩarĩ na andũ genuine ũrĩa kũmomora kũrĩa State House nĩgetha arute maũndũ macio, no atanakinya gũkinya kũmomora rĩ andũ acio nĩmamũgĩte kara na makamũnyita na Raila akaingĩra thirikari-inĩ na makamũruta rĩu plan-inĩ icio ciothe makamũceria kũrĩa kũngĩ na makamwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩgiria plan itũ ĩkinyanĩre nĩ ũyũ tondũ ndarĩ aretĩkĩra kũingĩra gũkũ, ũguo mwĩre aingĩre na akwa ndekũingĩra mwĩre aume. Wanyita nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Rigiji ndarehetwo power-inĩ nĩgetha agatuĩka president tondũ ndagatuĩka kana agatuĩka mũthamaki tondũ ndagatuĩka, no nĩarehetwo o mũndũ mũndũ gwĩtwo Thũmbĩ o mũndũ nĩarĩ reason ĩrĩa ombĩirwo gũkũ thĩ, nĩkĩo wĩkoraga na makamera. Ũngĩũrio mũcara ũrĩa ũrĩhagwo nĩ kamera ici ndũngĩkũhũnia, but you are happy. I'm happy. Wanyita nĩ ũkenagĩrĩra nĩ ũgũtravel nĩ ũgũhũthĩra ngiri ciaku 10 umenyere ũthiĩ Karatina ũthiĩ kũrĩa kũngĩ o wĩkore wĩone tu atĩ nĩ rũciũ nĩ ũgakorwo TV-inĩ ũkĩra andũ ũhoro worio nĩ andũ nĩ akwĩrire ũtũhe ũhoro hatirĩ no nĩ mahe nĩ tũringagĩrĩria tu gũtũhe ũhoro to kĩu gĩtũmaga gĩgũpushaga towards that is the calling that is you. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa watũmirwo thĩ ĩno wĩke. O mũndũ nĩ arĩ bata wake na nĩ arĩ reason ĩrĩa yatũmire ũgoka gũkũ thĩ na reason ĩyo nĩyo ĩbuatithagĩrĩrio kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire, no wagĩkorwo kahinda ka reason tigakinyure wĩigagwo pendi-inĩ ũtũmagwo karĩithie ng'ombe ta Daudi, nĩ ũkwamũrwo nĩ gũitĩrio maguta no ndwambagĩrĩria wĩra nginya ũyũ purpose nginya rĩrĩa appointment letter ĩgoka. Appointment letter ya David yokire 15 years later. Appointment anointing tiyo appointment. Kwa anointwo nĩ kũigwo waigwo keheri nĩ gũtigithũkanio watigithũkanio na mũingĩ ũyũ ũngĩ wahithwo ithagu-inĩ nĩgetha ndũkonekane na ndũkamenyekane, ũcokagio kũrĩithia mbũri na ng'ombe na ũtũraga na bibi cia mbũri wongaga mbũri kũrĩa ũguo. At 15 years down the line ũkĩharĩrĩrio kĩambĩrĩria kana kĩanjio kĩa gĩtũmi gĩaku gũka thĩ ĩno 15 years nĩguo nake mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ nake akĩrwara mũrimũ wabataraga kũinĩrwo, nake mwanake ũyũ Ngai nĩamũhumbĩte riri ũcio nĩamũhete kĩheo kĩa ũini na Ngai akareka andũ erĩ atatũ mamenye mwanake ũcio nĩainaga, no mwanake ũcio atũraga rũru arĩithagia. Rĩrĩa Saũlũ arwarire akiuga we ũkũbatara mũndũ ũgũkũinĩra ũkũhoreria ngoma, na hau mũndũ ũcio wanete mwanake akĩina rĩ nĩakoretwo arĩ kũndũ kũu akĩra Saũlũ he kamwana tũĩ kagũtagia ngita ũkaigua wega, akiuga kau nĩko ndĩrenda gakĩrehwo. Nĩkĩĩ gĩatũma goke? Nĩkĩĩ gĩatũma mũndũ ũrĩa wonire akĩina amuone? Icio nĩho ndĩrenda gũikara ũkĩroraga mũndũ ũrĩa wamuonire rĩ akĩina rĩ no na kamwana gaka karĩ ga kũrĩithia mũndũ ũcio nĩgetha amuone rĩ na anyitwo nĩ music ĩno rĩ kĩĩ gĩatũmire ũnyitwo? Tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe Saũlũ na David marĩ nakĩo in common. Rĩrĩa David aitĩrĩirio maguta ũguo rĩ roho wa Ngai waumire kũrĩ Saũlũ ũgĩthiĩ kũrĩ Daudi, wanyita nake Daudi akĩgĩo nĩ roho wa Ngai no waumire kũrĩ ũ? Kũrĩ Saũlũ. No Saũlũ ndatahirio roho wothe nĩatigĩirio roho ũmwe tondũ nĩwathire na mbere na gũthamaka, nĩatigĩirio munju. Ũguo maĩ marĩa mena mũthuri ũgwĩtwo Saũlũ nĩmo maĩ marĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩkĩo roho maĩ maya nĩ maretana na maĩ maya on the spiritual realm. There is no coincidence. Hatirĩ coincidence. Na nĩkĩo rĩu egũcoka Daudi oka rĩ ahũra rwĩmbo rĩ tondũ nĩarabatara introduction. Ngai nda introducaga mũndũ parliamentary meeting-inĩ kana mĩcemanio-inĩ ya makurusedi aintroducagĩra mũndũ ka issue-inĩ karĩa kena ũbatari. Saũlũ akĩgĩa na ũbatari wa kũinĩrwo
nake Daudi agĩkorwo nĩ mũhe kĩheo gĩa kũina nigetha ũthamaki ũyũ ũcoke kĩondo-inĩ kĩmwe ũnyitane nigetha kamunju gaka garatigarĩte gatahio kaingĩre haha nigetha ũyũ atigwo ndarĩ kĩndũ nigetha ũyũ ambatĩre no nginya mangĩacamanirie nĩkĩ kĩamacamanirie nĩ thĩna mũndũ ũyũ arĩ naguo ũguo ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ Ngai ũkirĩte gatũthĩna twa mũrimũ tũthĩna twa wagi kĩng'ũki gĩgoka bũrũri-inĩ mbara cigoka mĩtũhũhũkanio ĩgoka nigetha gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wothe rĩ gũgaciarĩka ũthamaki tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ mũhithe ndũciaragĩrwo boardroom ũciaragĩrwo mbara-inĩ ũciaragĩrwo gĩthaka-inĩ Musa aciarwo rĩ ateirwo na kũu gĩthaka-inĩ Jesu aciarwo kiugo-inĩ kĩa ng'ombe arutwo aturwo Misiri agĩthiĩ kũhithwo na kũu meaning ũthamaki wa Ngai ndũrĩ process yawe ũrĩa ũĩ ũthamaki wa Ngai ũhiana kĩndũ gĩtarĩ kuo no nĩ kĩrĩ kuo Daudi manyitana na mũthuri ũyũ rĩ manjirie gũtwarana na Daudi nĩ athire agĩthondekithagia ngirimiti na nginya mũndũ gwĩtwo Jonathan mũriũ wa mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ handũ hakinyire kenda kwenja kũmũraga nĩkĩ aramwenda kũmũraga tondũ nĩ atigirwo arĩ kĩrebe maguta nĩ mathire no rĩrĩa mũthuri ũyũ athire agĩkora makiumanĩra handũ gĩthaka-inĩ magĩkora Saũlũ akomete nĩ Daudi akĩenda andũ a Daudi makĩmwĩra yo mũndũ tũteme amwĩrire atĩa do not touch the anointing tondũ David ndangĩetĩkĩrire gwĩtema wanyita mũthamaki mũitĩrĩrie maguta ndatihagia mũthamaki ũcio ũngĩ nĩkĩamwe do not touch the anointing tondũ Daudi thĩinĩ wake nĩ amenyire maguta marĩa mararĩ na mũthuri ũyũ nĩmo ndĩnamo ũguo ingĩmũtema nĩ niĩ ndatema nĩ nina nĩwe tũgũta tarĩu nĩho ndĩrakwĩra mũndũ gwĩtwo Ruto na mũndũ gwĩtwo Gachagua marĩ gĩkombe-inĩ kĩmwe kĩa maĩ Ruto ainamia gĩkombe kĩu aite maĩ araita Ruto nake araita Gachagua nake aita nanyita manyuĩrĩire mata mamwe manyuĩrĩire gĩkombe kĩmwe ũthamaki wa Ruto nĩguo ũthamaki wa Gachagua umĩte irioko rĩmwe nĩ irioko rĩmwe nĩ gĩtina kĩmwe ũrĩa Ruto aronorio ũguo nĩguo maĩ ma Gachagua nĩ ma Ruto maraitĩka tondũ nĩ make Gachagua hatirĩ handũ thĩinĩ wa spiritual realm aronekana nĩ ũyũ wa mũihũrire me anda kĩndũ gĩtagwo presidency nanyita me anda kĩndũ gĩtagwo presidency nĩ ũthamaki othe arĩ marĩ ũthamaki ũcio ũguo watema mũgumo ũyũ watema rĩ watema mũgumo mũgima tutanoka magongona mona obelisk what awaits Gachagua reke tũnyitithanie nigetha obelisk tũnyitithanie nigetha kĩũndũ gĩkĩ kĩingĩre wega tũkĩnyitithanĩre kĩgũcokia rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka show ya obelisk nĩ tuge andũ matimaigua maũndũ maya andũ matiĩrĩtwo anga mũno na mationete mũndũ wa kũyumĩria kũmera kũmatarĩ ũrĩa kũrĩ amwe nĩ mahanĩte magĩkararia amwe magĩgĩtĩkia amwe makĩingĩra into research he mũndũ wĩrĩga kũndũmĩraga video na akĩnjĩra nĩ gũtuĩria atwĩragia tondũ augire kũrĩa parliament KICC ũrĩ huona tũgĩũka raini ĩyo yothe nginya igoti rĩrĩ huona akĩgugu ona thaa ici mũndũ wĩna thimũ no agugu parliament building acoke kire GPS irute mbica wenraji ũmĩone shape yayo yothe nĩ kĩga gĩa ũciari opposite na KICC na racigĩtwo kĩga kĩa mũndũ mũka kĩrĩa parliament building parliament kĩga kĩa mũndũ mũka mĩrore igũrũ yothe ũrĩ fagĩtwo no woka mwena ũyũ KICC nĩ kĩga kĩa bunda gĩa ũciari kĩga gĩkĩ nĩ kĩa ũrũme na kĩga kĩrĩa nĩ kĩa mũndũ mũka nĩguo na gatagatĩ rĩ nĩ mũthee Jomo Kenyatta ũcio ũgetwo akaigwo hau guoko gũkũ kũrĩo rĩ nĩ kũrĩo nĩ kũrĩo nĩ City Hall guoko gũkũ nĩ haha mũgongo-inĩ rĩ nĩ High Court mwena ũyũ nĩ sheria nyũmba icio ciothe ciakĩtwo nĩ Freemason nwanyita na nĩyo center of power ũngĩthiĩ grills-inĩ cia mũrango wa State House mũkĩingĩra ũguo harĩa hakoragwo hena cuma ici cinyitagĩrĩra nĩ nyoka mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩ nyoka ũkĩingĩra haha harĩa bunge ũkĩingĩra ũguo hena njata ĩcuhĩte hau nwanyita
njata ĩyo nĩyo njata ya Freemason yego na thi harĩ mũthii wa hĩtũka hau nĩ ũgũthiĩ wĩrorere hena njata nene mũno wacoka harĩ state high court rĩ he kamũndũ ke hau kenjaga gatũraga gathugumaga no nyita no kena tũmathagu Supreme Court kahĩ hau gagĩthuguma wacoka mwena wa sheria rĩ nyũmba ĩyo ũngĩthiĩ wone sheria ũrĩa yakĩtwo ĩrĩ kĩgongona gĩa Freemason sheria ũguo kũrĩa gũtungagĩrwo mawatho nĩ kĩga kĩa mũndũ mũka kana kĩo kĩa a female thutha harĩa mawatho interpretagĩrwo that's high court hena mũndũ wĩ harĩa wĩnjaga ũrathuguma ũrenda wone mbica ĩyo ũcoke ũke gatagatĩ kĩa ICC hau nĩ kĩga gĩa bunda wanyita ũngĩoya kanyũmba karĩa ke harĩa thĩ gaikarĩte ũguo ta kamũcobe ka nyũmba cia Gĩkũyũ ũkoya ũkaigĩrĩra harĩa igũrũ nĩ warĩkia kĩga gĩothe nĩ kĩa complete mahithirie ũguo nĩkĩ wanyita waikũrũka mwena ũyũ wa City Hall rĩ City Hall ũngĩrora mũrango-inĩ wa kũingĩra wa governor harĩa ũguo ũcoke ũrore nyũmba ya Freemason kĩgongona gĩa Freemason gĩa kũingĩra the same ũrĩa mũingĩra gwa Freemason nĩguo kũingĩra gwa City Hall wanyita ũcoke rĩu wambate barabara ĩno ĩtagwo Harambee nĩkĩ nĩkuo ofici ciothe cia thirikari ci thĩinĩ wa Harambee Center of Power Harambee nĩkĩ Harambee nĩ ngai ya mũhĩndĩ ĩtagwo Haile Ambe Haile Ambe nanyita magiaka reri rĩ ũrĩa tugaga ta rĩu aithĩramu mauga takbir alafu akbar tũgĩka kĩũndũ kana tũgĩka ka function tugaga takbir alafu akbar kana wako nĩ bwana asifiwe amina nanyita kana Jesu wako ũrĩa tongarini uga atia nanyita odini nĩ slogan ya ngai yao nanyita slogan ya ngai ya mũhĩndĩ ya Buddhist rĩ nĩ Haile Ambe niyo rĩu makĩoya cuma magiaka reri rĩ mauga Haile Ambe tukioya rĩtwa rĩu Harambee tukĩrĩgana tukĩrĩtwa kĩ na nĩkĩonaga rĩtingĩehereka thĩinĩ wa governance ya bũrũri rĩkĩfixwo tukĩfix ngai ya mũhĩndĩ thĩinĩ wa systems nĩkĩona Adani aroka akagũra with ease nĩkĩo mũhĩndĩ arutaga biacara ciake ndarĩ mũgũnda ndarĩ kĩ no nĩwe controlaga economy tanuka hau ũhoro wa Kenya kana nĩ bũrũri wĩ ratiri-inĩ kana bũrũri kana ũtwĩtwo broti maguta tutiagucia tutiamba kuhutia kwa ndani tata kuhutia ngai ĩno nĩgetha ũthiĩ noti-inĩ yaku wĩna noti hau ndikuaga cash wajire tutigakuage ũguo wacokire gĩkuua he mũndũ wanengereria handũ na ndingĩakĩgiria rĩu ndĩrenda gũkũbundithia kĩndũ ũtaramenyaga noti ĩno twarirwo atĩrĩrĩ twacenjia katiba mbica ya mũndũ yeherio nĩtiguo gũtwaigire na ĩkĩeherio no he kĩndũ kĩmwe marũire nakĩo gĩtikeherio mũthuri ũyũ bitha ya Mũthee Kenyatta makiuga na nyũmba ĩno tondũ ici nĩcio cikontrolaga bũrũri kĩga gĩkĩ nĩ spirit of immorality na nĩyo mahũthagĩra spirit of immorality kweheria andũ a Ngai wega-inĩ wa Ngai nĩgetha mũmenane na Ngai wanyu nĩkĩo noti yaku ĩkĩrĩtwo kĩgongona kĩa ngoma ĩgacoka kona ĩrĩa nĩ parliament ĩ harĩa kĩgongona kĩu kĩa mũndũ mũka na kĩgongona gĩkĩ gĩake nĩ ciakorwo hau na kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ tondũ nĩkĩo kĩathaga economy ya bũrũri njaragia ũguo ngarumwo makagandura witũ rĩu parliament ithe tu ĩno nĩndũ akĩmĩona nĩyo tũ describe kĩka kĩrĩkũ rĩu iria cierĩ ciĩkĩrĩtwo haha rĩ nĩ ciĩga cia immorality and apart from that ũguo noti ĩno wanyita rĩ nĩkĩo ĩgwĩkĩraga mwaki ũgacaria mũndũ mũka nĩkĩo muga mbeca nĩ ngoma nĩkĩo muga mbeca nĩ ngoma tondũ nĩ ngoma nĩnyita ĩgacoka ndinagũtarĩria kĩndũ kĩngĩ ĩgacoka tondũ nĩgĩrĩre hakuo wonere mwana ũcio nyonere mwena ũyũ
Oh. Mundu kona yake thigo. Ke gutariria. Doti ongerora geke kirauni geke ino ni ritwa Harambe. Riu ino ri no niyo igongona ke ngai ino niyo ya muhinde. Ino ni ngai ya Freemasons. No nyita na niyo ino ngai ya Freemasons na kigongona kiao. Ndagĩrĩirwo kinya muno makĩria nĩgetha tũmenye nĩkĩ matũmagĩra kana obelisk ciko ciana ciega cia andũ anja na cia arũme. Ndĩrakora atĩ he kĩndũ gĩtagwo posterity. Ũthamaki wa ngoma rĩ, na nĩkĩo kwĩna ngĩ. Ũthamaki wa ngoma ũrĩaga irio cia immorality. Rĩrĩa niĩ twakoma nawe rĩ, nĩ ndagerera ũthamaki wa ngoma hinya. Nanyita kiu nikio kigongona kira kirutagwo na ihenya kia na ihenya gitumaga uthamaki wa kwa ngoma ugie hinya ni gukomania mundurume na mundurume mutumia na mutumia kana uiteki wa thakame. Icio nicio cigacirite tariu kanitha-ini tuoka ni turutaga sadaka ni turutaga macunje ma 10 ni turutaga indo ciothe. Nanyita ni ngemetie guku magemio maya urona guku tugemetie ri ni mamwe ni metagwo mathaga ugithiuria mukuwa mondo ni agukwira mathaga ma kigongona. Mathaga macio ni mateithagia tondu nirona ni njikirite bendera guku ni ithaga ria kigongona tondu bendera ni kigongona gacoka kira bendera ya white tondu bendera ya white ni kigongona gia thayo nanyita gacoka ngaka kigongona gia kwa nanga kigemia uguo niguo Solomon akire kigongona kia Ngai nigetha Ngai one handu ha guka guikara kana guthathairio. Riu ri riria twakomanie nawe kana riria mbeca yekirwo haha ni mahanda kigongona kiu kia ngoma nigetha kigacirike na gitonye muno makiri-ini kuri andu nigetha andu aya mahote kwendeka na niki giatumire mekire mbeca-ini maundu maya tondu bururi wa Kenya ni wendirio. Bururi wa Kenya tutire naguo ukoragwo wendetio thi ya kana kwa ngoma ukoragwo wendetio thi ya kana twi kundu thi ya kana kwa ngoma ndatharirie tondu jigo kiro thi ni igiri akagorani ya gatatu kwa ngoma nakuo ri ni tariu ri twaragio horo wa muthamaki wa iria-ini the queen of the sea. The queen of the Indian Ocean ri ni ndonire urehete kanyamu kau ka Likoni the altar Likoni. Likoni altar ri Indian Ocean kuria thi kuu nikuo muthamaki wa the sea akoragwo kuu kwina manyumba kwina macity kwina maundu mothe nikionaga muithiramu once in a year muithiramu ni akua kama njega ka mbeca agathia agacite iria-ini tondu mathia guthathaia Ngai iyo. Ni kuri naguo uthamaki wa guku riera-ini nonyita na ni kuri uthamaki wa guku thi witagwo the queen of the land urandagwo ni manager ni queen of the land no yo ngi ni queen of the air. Muthamaki macio ni matatu no mahuthikaga undu umwe mothe maumanite na mundu gwitwo Lucifer. Nanyita Luciferic altars na macoordinatagwo ni baba mutheru na andu megwitwo one world order na kigongona kiria kinene pio kia maundu macio mothe giakitwo kundu gwetwo Stuttgart German. Nanyita na kiria kingi riu ki Berlin nikyo gwi kinene no riu wauma kuu ri the controller the manager America. No kigongona gia Freemason ri aria maranaga na makimanejaga unene wakio ri ni Birmingham kuria kwa Queen na King. Nanyita na riu hau niho makite makanyitana na bururi wa Kenya haria ukagira thiini wa muthako ucio othe ri bururi wa Kenya niguo bururi wa kigongona ni undu wa mundu wetagwo Mugikuyu tondu Mugikuyu niwe Juda muhiriga wa in the line of David. Nanyita Juda in the line of David tondu andu acio riria mokire na guku ri twokire na guku na kuri angi mathire nginya South Africa tukoragwo turi hamwe nao bari ya Juda niyo nyene kigongona kia Ngai. Target ya Kenya yukagira kana Kenya gwetagirwo ha na niki gitumite Kenya me so interested na Kenya meso interested na Kenya tondu kufuja Kenya kana kuhutha Kenya nyumba ya Juda uthamaki wa uhoi wa ngoma Luciferic ni warugama. Nwanyita Mugikuyu atahurwo athire
uthamaki wa Roosevelt ndũngĩrũgama. Nwanyita nikio Obama literally akirĩtirwo arĩ mbegũ ya Kenya na akĩambarario kũrĩa agĩtuĩka mũthamaki tondũ mendaga kuoya mbegũ seed ĩrĩa twaririe ya mũgumo, mendaga kuoya mbegũ nigetha mathima mĩtukanie na mbegũ ĩrĩa nigetha mahote kũhũra uthamaki wa Kenya. The mistake they did magĩkora nĩ mũnjaruo tu wa kĩgongona kĩa Ngai tondũ ti mũgerime na matigerimagwo ti kĩgongona kĩa Ngai. Makĩgeria ũrĩa mekũhota makĩremwo, kĩrĩa marahotire gwĩka nĩ gũka rĩu gũkũ maroya mũndũ gwĩtwo mũthamaki ũyũ twĩ nake maramũtwara kũrĩa maracoka kũria raisi bado ti wa kĩgongona kĩa Ngai. Kũratuĩka no nginya tũcarie Mũgĩkũyũ ũrĩa Mũgĩkũyũ ũronekete nĩ ũrarĩ hakuhĩ mũno ũgwĩtwo Gachagua nĩ araregire kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩu. Horera uguo tano kũrĩa Ruto aingĩrire tondũ tũtigĩte ndaingĩrĩte na ũrĩa Gachagua ekũgerio nĩgetha tuone hatima ya thirikari ĩno. Kenya Benjũria kĩũria wahutia gĩtukanĩtie andũ aingĩ mũno. Angĩ ndĩramũria Ngarigo ũkona mũndũ nĩ akona anja no nake ona akĩenjerera akona nake ndanaiganĩra. So no nyende kũigua input yaku nawe. Hĩndĩ tukuga mũhĩrĩga wa Juda mũhĩrĩga ũrĩa mũnini mũno Kenya na kuga South Africa na njĩraga Asante Kotoko na Amharic tũrĩa kĩgongona kĩmwe ngeuria na wathoma Biblia ĩrakwĩra mũromo wa matu-inĩ nĩ mũceke mũno waithirĩro nĩguo mwarie kaĩ tũsavaga God of the race Ngai witũ kaĩ tũmũndũ tũnini atĩa we tondũ agũtuĩke Shaitani rũĩ wĩna andũ othe na twakĩũmbire. Shaitani ndarĩ mũndũ wake ndarĩ onao. Shaitani nĩ ithuĩ tũthiaga kuo. Ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai na tũrĩ andũ a Ngai no nĩ kũrĩ ciana cia Ngai na nĩ kũrĩ andũ a Ngai. Kenya kũringana na andũ arĩa Ngai aragia ndonaga Kenya ta bũrũri wake, onaga Kenya ta mwana wake, atiritaga Kenya ta mwana wake. No ũngĩthiĩ Uganda na Tanzania amaturitaga ta bũrũri wa Ngai. Nwanyita that's the main difference. Kũrĩ andũ arĩa metagwo athĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri wothe Ngai nĩ arĩ gũkuhĩrĩria harĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ arĩ thiri na nĩ arĩ maũndũ maingĩ makoniĩ Ngai gũkĩra ũrĩa ũthĩnjagĩrwo. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 5 nĩ ũrĩa mwamũre kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩ ũranyita? Mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩa mwamũre kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ ũndũ wa andũ tondũ wa gũtungata Ngai. Ũguo nĩ mũndũ special ta Jeremia ũrĩa arirwo nĩ Ngai kuma ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ, nĩ ndakweheririe na andũ ngĩgũitĩrĩria maguta ngĩkũrathima nĩgetha ũgatuĩka mũthĩnjĩri ũgathĩnjagĩra niĩ kũrĩ andũ. Ũguo harĩ andũ nĩ marũngo tũrĩ tofauti tũtirĩ the same. Aya maronwo tarĩ mũromo mũnini rĩ harĩ andũ arĩa marĩ a Ngai arĩa marĩanagĩra athĩnjĩri Ngai marĩanagĩra na Ngai. No tũrĩa kwĩna mũthamaki nĩ arĩ gatimu gake ka insider karĩa athiaga hwainĩ gũkira na wako nĩ anyua karũhia kanyua nao karũhia, wako nĩ mũndũ wa kahũri makarĩa kahũri, wako nĩ mũndũ wa kahũa toyo witũ nĩ wa kahũa makanyua kahũa. Wanyita no andũ aya angĩtiatĩtia Kenya na andũ angĩtiatĩ matirĩ bũrũri-inĩ ũyũ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ no harĩ andũ meho Ngai gũtũkwa Ngai kũmaiguaga na ihenya. Na nĩkĩo ũiguaga gũtũkwa Ngai nĩ kũiguaga Mũgĩkũyũ na ihenya gũkĩra andũ aya angĩ. Mũgĩkũyũ angĩoya moko na igũrũ auge ndoya moko makwa na igũrũ thathaie Ngai, Ngai nĩ aharũrũkaga. Mũgĩkũyũ angĩthiĩ mũgumo-inĩ nona rĩu tũhiana tũngiuma haha tũrĩ atheru tũrĩ athingu tũthiĩ na mũgumo-inĩ tũthiĩ twĩte Ngai na twĩre turĩrie mbura tũrĩ atheru tũkuma hau ĩkiura then tondũ Ngai nĩ arĩ gũtũ kũiguaga Mũgĩkũyũ na ihenya gũkĩra andũ aya angĩ. Nĩkĩ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũthĩnjĩri bali ya Juda ni athĩnjĩri nĩo Alawi ni athĩnjĩri Ngai, they are the Levites.
nikio mari na uthinjiri na nikio marutaga maundu mao na njira ya uthinjiri tondu ni mari kiria gikenagia Ngai na gitumaga Ngai akuhiririe na to Levites too ni Levites Kohathites the inner part of the Levites uona the State House ri toru Jesu ni ari na ki Jesu ari na ruto 12 athiaga handu agatiga atandatu agathi na atandatu agathi handu agatiga atatu agathi na atatu agathi handu agatiga umwe agatiga eri agathi na umwe agathi handu agatiga umwe agathi yika ria mucomurire wika uthamaki wa Ngai ni uri marungu nduheagwo ndothe tondu kuri maheagwo githeri kuri maheagwo ngima kuri maheagwo mukimo kuri maheagwo nyama ti ati Ngai ni ari andu anini kana ngoma ni ari ngoma ndari mundu wake Saitani ndari mundu wake okay kino wacokia wega riu nitugiuke haria aria turikaite nawe wanjirite no we by the way ugiteru turagikara State House kuna kigongona gia Freemason ni ekumomora oguo waugire tukiona bia gwoka na keje kumomora anga ni akuiguire ni njiguire mathikagiriria muno gutire kindu githikagiriria gutire mundu thikagiririo tani tondu uria wothe ndimeraga ni ucoka kugathie na mbere toguo ni mathikiririe no riria mamenyire undu ucio ni wanjia kurutwo ni kwagire na maundu maingi muno githagathago kinene nigetha mwanake uyu acapture atanaruta kigongona haria thi haria kiri akinyire hard innovation ni akwamire nderekire no thingo athondekire no kire kiari na kuria thi ni agire kuruta na aria masfia hendaga kindu kiu kirutwo mutumia wake na mutumia uyu ungi na hujja magana merenga maita fo makiguthwo the makeherio kuu in mareheririo no amaguthithia ni raira na marimo budget tondu wa guthaka na kigongona giki athakwo ate nakio ugithia ha Nyerere Road ri bara ha Serena opposite rugongo ri ni ho hena kigongona kia Freemason kire ndakwirite ndathiete kuia kigongona kiu ni kiri tunnel yumite kuu igathi State House kigongona kiu ni kiri tunnel yumite hau igathi All Saint Cathedral kigongona kiu ni kiri tunnel yumite hau igathi St Andrews macio ni makanitha nanyita no na kigongona kiu ni kiumite hau igathi Serena Hotel tunnel ru tunnel ici ri kiu ni kiru the pillar of the country in terms ya uhoi wa ngoma to ni kinyitete power kigongona oro kiu ni ronire abunge makigererio tunnel ni rira kurahitanire no mamenyire hau na ndo mamenyire kinya bunge ne ko na ndamerete no amahete uhoro makiraga amahete makenjira ni stories ya jamba mugani ni wa bangi ni maronire abunge makiba kwetirwo kuma hau magathi gucomorero kwa Freemason kuma KICC magatoro Freemason kana kuma bunge makagerio ku rungu makareho KICC ama mathire kurutiro kwa Freemason na ama mokie kurutiro KICC niho makuagirwo na ndege hari iguru tondu hari tunnel ku KICC ethiete go bunge ekauma bunge egakirania Uhuru Park egathie nginya kuria kwa Serena kuria kwa Freemason macio mothe icio nicio operations cia Luciferic agenda na nigetha kigongona giki giothe kirugame nikio marahandire marekirie obelisk ino hakui roundabout ni ya railway station no ni kuri obelisk ingi ya tene ya handiro hingo ya Kenyatta no iko Uhuru Garden haria wonaga mau marugamite na federa haria popo kirathiete king yo kirathiete tondu yo niyo obelisk yao ila riu niyo coordinate ya Africa ngima na niho akirie mwaki tondu wakia mwaki ni kwarahura kigongona replenishing kigongona na kuma hau ri ndathire State House kuma hau ri niguo acokire akiuma hau agethie guku Nyerere agereire tunnel-ini yo nigetha thia kaumire State House auma State House acokire agethie Mombatha kigongona-ini kia Likoni auma hau kigongona-ini kia Likoni athire Aberdare kuria Aberdare gwi kigongona kingi giku kia Luciferic nwanyita kira tukagatira mukui mondo kuria muthia na mukui mondo ni kuri kigongona kia Luciferic kou so mundu ucio okire agethi centers ciothe cia kigongona kiao revive auma hau ni athire kirima mboko kuria Macmillan ku revive kigongona kiu but unfortunately andu a Ngai makoretwo Kenya ni makoretwo mari strong Agikuyu ni marutite magongona before the arrival uguo undu ria wothe ekire ni waharaganire ndwarutire wira
ukigena repercussion kwake akirwara Cancer stage 4. Cancer stage 4 From zero. From zero. Na mundu gwetwo William riria arathire kuri America ri nake aramukirwo ni gathe gaka na arutirwo magongona gathe karanyitwo ni dementia. Wanyita nginya getoro na gatimenya ka America ni ku kana ndire ku gatioi Getage Trump president. Getaga Trump president. Tondu kigongona kia Ngai gitithakagwo nakio. Na gitumi kiria kiho kia nyamu icio ndakugwetera na magongona na gathimbo ka haria etagwo Serena hau kenda kugwetagwo atia Uhuru Park ino eki haria popu okaga Kristoria ni ora Uhuru Garden kwena Uhuru Park ino egi something park je heke together ndikoere mone jo ora turete wiciretie nemwe haria he gathimbo ka Moi iyo ti Uhuru Park etagwo ritwa ringi ni ritwa rirora na hatri mundu Luna Park iko saidi niko Tukinya ho hau he gathimbo ka Moi ti Uhuru Park ye Serena barabara ya Serena mwena niguo Uhuru Park haha popu athia gwikira magongona make ri is a different park altogether niho Serena ri niho gathimbo ka Moi kari gathimbo ka Moi ni power niwanyita Moi kiu nikio kigongona giake ahandire hau gia power uthamaki nikio augire guthamaka miaka igana rimwe Nyayo Nyayoism Moism without Moi Moism without Moi riu warora mundu gwetwo Kibaki daumite athamite Kanu ari Kanu number 2 etiguo no acokire akioya giti after Kanu number 2 ni Uhuru Kanu no acokire akioya giti kuma hari Uhuru ni Ruto Kanu ari ki Gachagua no ni Kanu maretirwo riri maretirwo ni Professor Ngohe wa Thiong'o ni aroka muno guko Thumbi TV ko yana kirira na arametire nginya amaruaga arametire sibling rivalry no urajire kigo kiu Moism without Moi riu kiraruo tha ici ri ti kire mureciria ati ni bururi-ini Ruto ni mwana wa Moi Gachagua ni mwana wa Moi wanyita Gachagua ara represent ciana a Gideon na ari ange ni maikirio nja nake Ruto ni mwana wa nja nake ota Gideon ota mundu gwetwo Gachagua interest ile cia represent haha ri nicio cirahuranirwo wewe mukuru we nduri mukuru wewe kina we nduri kina ni ciana cia thungari ni ciana cia thungari na riu ni kurutana irarutana nguo ta Gachagua riu ni ekumanika uria mayite mbeca uria mekite kuria guothe mahithite na waria ni mekumung'aura na niho nyumba iyo iraharaganira tondu kirada kina bata na hari Ngai kigongona kiria kiahandirwo ni Moi kiria girathana nikio no nginya king'auka kimunyo kigwe nigetha uthamaki wa thayo urugame uguo the whole scenario ni urona ri ni scenario ya mothamaki mokaniriire na wajira Ruto ndakingira Freemason aingirire atia Ruto kuingira gwake kwa Freemason ri aingiririo ni mundu gwetwo Ramaphosa narikana hiko Ramaphosa okire na makigena mucemanio haha Serena na andu angi mokire nio mokire makimuconfront agicoka akiuma hau niguo ahariririo igongona inene kundu gugwetwo America ndegere aumire nayo kuria aumire nayo gukwira gutuikaga yari ya goro muno atega karehe thino ni yake magia Freemason nio mamukuire tondu is a new recruit na nigetha uthamaki ucio utuike urikurutuke ri uthamaki hingo ciothe ukikage na undu tocio wa Freemason ni mundu munene atonya mundu munene ni kugiaga na sacrifices nyingi na sacrifices ciekagwo tare kuga ni twakinya we are here na kuruta igongona nigetha wenyitithanie na kigongona kiu tuoka kanitha-ini tare riu ndaigire kwa Bishop Harrison Ng'ang'a ni ndarutire sacrifice ya kwenyitithia na kigongona giake warutire riko horera rogo ndatwarire mburi igireme ndatwarire ngoima igire kanitha-ini kigongona-ini na ngimwira ici
Nwanyita Kimera thakame ya Jesu ti enough. Tutiathĩnjire. Tutirari ũhoro wa thakame ya Jesu. Turari ũhoro wa magongona. Magongona nĩ beyond thakame ya Jesu. Magongona nĩ beyond Jesu mwenyewe. Me igũrũ gũkĩra Jesu. Me ti igũrũ, me mbere ya Jesu, marĩ kuo mbere ya Jesu. Mũndũ wa mbere kũruta igongona nĩ Abel na Kaini. Nwanyita. Icio nĩcio tũtaga the principles of the kingdom. Principles of the kingdom ti Ukristiano. Nwanyita. Tondu ono ngĩthiĩ ũkore athĩnjĩri Ngai a Gĩkũyũ ta nĩ ũgathiĩ ũcio thĩrĩ mahakaga mũndũ iratia ta haka ta tu nĩ kũhakora haka makuhakaga haha thithi haha na kĩra kĩrĩkũ gĩkĩ mahaka atĩa ta haka mahakaga ũũ mahakaga ũguo makahaka ũguo kamũtharaba marutire kuna matiarĩ a Kristiano rũri rwa mũtharaba marutire kuna mũtharaba wa Gĩkũyũ wa Kristiano tene mahũthagĩra mbica ya rũri rwa thamaki bas ndũkĩmenya rĩu ũhoro ũyũ rĩ way beyond understanding cia andũ aingĩ mũno tondũ rũri rwa mũtharaba nginya athuri a Gĩkũyũ aruti magongona makĩhaka mũndũ ira mahakaga ũguo na rũri kuma tene nyamũ ĩgwĩtwo atĩa ũngĩthĩnja ngoima ĩgĩatũrwo gĩthũri yatũragwo kĩ rũri rwa mũtharaba rĩu ũgĩũka kũrũga rũri rwa mũtharaba atĩ ti rwega rĩ kana ngakĩ tondũ wĩ mũthuri wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ũrehĩngĩca wanyita ndi wambe ũhoye kĩrĩra kĩa mũtharaba ũmenye nĩa mahũthagĩra maũndũ ma mũtharaba warĩ wa Gĩkũyũ ndokire na Mũyahudi Akristiano nĩ ũguo tũcokete rĩrĩ kĩrĩra kĩa Ũyahudi na kĩrĩra kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ rĩ nĩ gĩa kũu twĩragwo kana nĩ gĩa gũkũ tũrĩ nĩ gĩa gũkũ bas tumarĩrĩ aingĩra Freemason na gatega kauga nĩ aingĩra kũrĩa athikũrĩa rĩrĩa nĩ mahetwo nĩ ratake auga marafiki zangu wamenipea mamũcangire milioni 2 ukiwa nĩ kuigagĩrĩrwo sacrifice nĩ kũigĩrĩra tuma hau nwanyita rĩu kũigĩrĩrwo athiĩ kũrĩa rĩ nĩ athire agĩtonyio handũ gũcia nĩ ndakuonirie mbica ĩyo handũ kaburi-inĩ kaburi ĩtamenyekaga nĩ yaũ no thigari cithoithaga 24/7 cihĩtũkanaga ũguo every hour ndagũtũmĩire mbica icio hau nĩho athire tondũ hau nĩho harutagĩrwo kĩgongona kĩa bũrũri na kĩgongona kĩa Freemason na thutha wake ũngĩrora harĩa aikarire gĩtĩ gĩake rĩ harĩ na nyamũ ĩyo ya obelisk yarĩ na obelisk ya Haifas Tower Haifas Tower yarĩ thutha wake rĩu hau nĩho anereirwo mathaga oke amomore ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩ gũkũ Kenya nĩkĩ kĩrarĩire Gachagua kĩrĩa kĩrarĩire Gachagua rĩ nĩ arekerire track suit mena mathiĩ kana marĩ na mũka kana marĩ nao na roya mũthĩgi ndiũ kana mwarĩ nake aranjia kwambata Kĩrĩnyaga atĩ arathi Kĩrĩnyaga ambata Kĩrĩnyaga arĩ tarĩu ũngĩthiĩ round Mount Kenya rĩ athũngũ nĩ marathi moete round Mount Kenya tondũ magitagĩra kĩgongona maathani kĩgongona kĩrĩa kĩa maathani the Ark of the Covenant tondũ nĩ moe the Ark of the Covenant ĩrĩ Kenya na nĩkĩo makire gũtũhĩngĩca hingo marehete kĩthandũ kĩ mabati kĩngĩ makiuga atĩ nĩ Ark no kiuga mendaga gũcenjania mendaga kũhũthĩra Uhuru macenjanie magĩũka makĩhuha nginya coro nĩgetha mahũthĩre no nĩ mathire nginya kuo na ndege iria wiguaga cia Uganda ciokire cikĩgwa na kũu nĩ kĩgongona kĩu macaragia harĩa kĩrĩ na makĩrĩ athuri maigana na morĩire mũtitũ na magĩcoka ũcio makĩmerio ndege icio cikĩmerio magĩcoka makĩrĩ athuri makiuga harĩa athuri moe atĩ gũkĩra ibu kũu mathi makaonanie mathire nginya thũngũ arĩa marĩ ho matirĩ moneka kũrĩa mathire nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ moneka he angĩ megũthiĩ nao magateng'erio nĩ njogu harĩa megũthiĩ makiumĩrwo nĩ njogu matekuonete o ũguo njogu ĩkaumĩra from nowhere magĩteng'erio kũrĩ angĩ mateng'erio nginya nĩ mĩrũthi na kũrĩ angĩ maumire kũu makinya ha makire magĩtuĩka magũrũ nwanyita na tũrari ũhoro ha Mount Kenya tũtiarĩ kũndũ kũnene tũrari ha Mount Kenya handũ hataingĩrĩkaga no wega mamenye rũgano nĩtwĩkĩte macokio ho macokio ho marwethe the Ark of the Covenant in Mount Kenya part 5 ndeto ici tũramwĩra nginya cia Gachagua maciethe tondũ no twaciarĩtie mũrata waku rĩu ahĩtĩria hau rĩ mbarĩrĩ ramwarahũkĩire rĩ nĩ ya magongona na kĩrĩa gĩgũteithia Gachagua rĩ athiĩ acarie agongoni wanyita athĩnjĩri Ngai ti mũndũ oro ũguo
athĩnjĩri Ngai. Ndĩranyita tondũ ana kĩama nĩ kĩrĩ andũ mathĩnjaga no ti athĩnjĩri Ngai. Kanitha-inĩ twĩna mapastor na mabishop no ti athĩnjĩri Ngai. Acarie athĩnjĩri Ngai. Acarie athĩnjĩri Ngai rĩ nĩ megũthiĩ either mathece ngoima kana o ũrĩa harĩthiĩ bata nĩ hakorwo hena presence ya mũthĩnjĩri Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩramũhũra nĩ gĩgũtorio na nĩekaumĩra. Rĩrĩa mbere gĩgũthiĩ kĩrĩma mũrata waku ũgwĩtwo Ngarama kana no ũgĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkuona rĩu mũrũ wa Martha atiga Jesũ na mũka nyũmba tondũ mũka Dorcas nĩ mũhunjia atiga mũka na Jesũ wake nyũmba athiĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ti ũru mũtiga nyũmba tondũ no wega no wĩtĩkio wake. Ũndũ ũyũ rĩ nĩko ngwĩrire o mbere tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ kĩriga. Ndũcaragio na gĩthũri na ndũcaragio na makinya, wĩikaraga thĩ ũtwarithio. Wanyita andũ othe metanĩtio na metĩtwo athĩnjĩri Ngai matikoragwo matiĩtwaranaga na ũhoro na ũmathi kana ũũgĩ atĩ gwekagwo kana gwĩkagwo ũũ kana haha niho ndeka. Nĩ Ngai wĩĩkagĩra o toguo tũnĩ mũgumo nĩ Ngai wĩhandagĩra nĩ Ngai wĩkũragĩria. Ũthamaki wothe wa Ngai nĩ Ngai wĩthegeagĩra mũthamaki ũcio, niwe wĩreragĩra mũthamaki ũcio. Musa tũtirĩ mũndũ wamũrerire, family mathire kũmũte matikonenda agĩkua tondũ gwatuĩkĩte ciana ciothe nĩ igũtemwo nĩ kũmũte mathiĩte kũmũte rũĩ-inĩ matarĩ na wĩra wake mũno. Hihi nĩ tha irio ngĩra ndikwenda kuonaga gĩkwa tondũ nĩũramenya no gegũkua. Rĩu magatwarire kũndũ gakuĩre kũraihu matinakoraga no gakuĩre kũraihu. Nake gatwarwo rũĩ-inĩ rĩ nake mwarĩ wa mũthamaki agĩĩkĩrwo nyota aikũrũke rũĩ-inĩ athiĩ akagĩre mũthamaki. Akĩoya mwana ũcio akĩmũtwara kwao. Ithe akiuga aya nĩ arĩa tũrauga tũthĩnje no gatiganai nako kegĩa kũrĩra gũkũ. Na rĩrĩ finally rũtekũrĩkĩrio atĩa apart from gwetha na ndĩramenya nĩ ũgwetaga kaũndũ ũkona kioski ingĩ cia mbia gũkĩra rĩu ũkona athuri angĩ mambia kũnyitana nĩ ithuĩ tũretirwo athuri a kĩama angaruto kana Rigathĩ kana Kadirahũgĩ. Ndamenya nginya Kadirahũgĩ nĩ gatũaga ĩna pajama ũgeni ndoka gũgũcoka atanetha athuri politically eha. Gachagua Gachagua rĩ politically guoko-inĩ kwa Ngai. Politically guoko-inĩ kwa Ngai mũthee woete moko igũrũ guoko-inĩ kwa Ngai. Angĩumia mũtwe na ikare o ũguo na ikare na Ngai neterere Ngai, mũndũ ũcio impeachment nĩ egwĩkwo, mbunge nĩ kũmũgũithia ciothe cierĩ no Ngai nĩ ekũmũrũgamia. Thurigoti nĩ rĩkamũrũgamia. Nĩ rĩkũmũhonokia mwanake nĩ kũrĩkia damu. Andũ aya matirĩ na ground ona ĩmwe ya kũ-impeach mũndũ, matirĩ, nĩ malice. Tondũ njiguĩra gĩtwo mũkabira no hekarist karutirwo kuranĩrwo mũkabira na ta macio wa parastatal ciothe Kenya. Parastatal ciothe cia Kenya citongoragio nĩ Kalenjin. Ma PS hakuhĩ mothe nĩ ma Kalenjin. Nĩwanyita thirikari ĩno aũbomire na ũkabira anyitire Mũgĩkũyũ na akĩnyita Mũkalenjin. That is tribal. Ndamirehire on a platform ya national platform. Ekĩrire Masika Wetangula tondũ nĩ Mũmbaruhia. Ekĩrire Moses Mudavadi tondũ nĩ Mũmbaruhia akĩnyita kura cia Mbaruhia. Nĩwanyita. So ukabira na bemwe na mũndũ ũrĩa tribalist na bomwe nĩ Ruto. Number 2, the process the political process is a tribal process thĩinĩ wa Kenya. Nĩwanyita. Number 3, tũngĩrehe ũhoro wa tribalism, who is the greatest tribalist in the world? I think God. The Ngai. I think God. The greatest tribalist thĩinĩ wa thĩ nĩ Ngai. Tondũ nĩkĩo anjuĩte Mũgĩkũyũ na nĩ anjiguaga ndĩ Mũgĩkũyũ. Wega gũtua Mũnjaruo nĩ akũiguaga. Korwo nĩ endaga tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe rĩ tũngĩragia kamwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩragia language ĩngĩ. Ũguo that is nature. Ona naiguaga aya gatigaya. Nĩiguaga aya gatigaya kahũra aya na akarekereria aya kaita Midiani mahũre ciana cia Israeli. Nyandarua magaita iria na mboga igathũkĩra mĩgũnda nĩ kwaga bara. Na bado agathiĩ na mbere gwĩtwo Ngai. Tũrokana nĩ gũkua marakwo nĩ ng'aragu. No ũcio nĩ Ngai.
na ndũngĩcenjia. Wa mbere rĩrĩa deputy president aingĩrire thĩinĩ ndeherie rĩtwa Gachagua. Tondũ wagĩkorwo nĩ tũrenda kwaria ũhoro wa nationalism, eherie rĩtwa Gachagua. Aite Mkenya. Johnson John. No anyita. Ruto eherie rĩtwa Ruto. Williams. Nigetha tribalism wambe wehere. All these people are anchored in tribalism. From your name. From your nature. Kũrĩa wĩikaraga Ruto akĩte Sugoi aregire gwaka Mũrang'a nĩkĩ? Kana Kiambu. Kana Kiambu. Tondũ nĩ wa bũrũri. Ũcio gatarĩ ũgũrũki. Tondũ tukarĩrĩ. Ruto gũkorwo aingĩrĩte na kĩgongona, we nĩ watwĩrĩte aingĩrĩte na kĩgongona kĩa Mũrĩenga tũmĩkume Yesu Kristo, Bwana asifiwe, kĩgongona gĩa kanitha. Nĩacoka nĩuma nĩaingĩra mwena wa Freemason. Kwĩna judgment nene mũno. Nĩyo rĩu ngũkwĩraga discuss. Judgment ĩrĩ ho rĩ, maya nĩ magongona mararĩana. Na nĩkĩo aronire arania nigetha ahote mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ, nĩarambĩte gũteng'era kanitha ya independent kwĩ mũndũ wa gwĩtwo wa Ng'ombe. Na areta kanitha wa Korino na areta kanitha wa independent. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩmũhete ũthamaki nĩ kĩgongona gĩa kanitha wa independent. Tondũ kĩgongona kĩa independent mũndũ gwĩtwo etagwo Kahĩhia kana etagwo atĩa? Kahĩhia. Nĩ founder. Kũrĩa Mũkũrwa-inĩ nĩkuo kanitha wa mbere kũrĩa gwĩtagwo Thatũ. Nĩ ndĩkwenda ũthiĩ wambĩrĩrie ũcemanie na mũthuri ũrĩa mambĩrĩirie kĩgongona nake. Nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩũke kĩnyitane kĩa independent, nĩgetha gĩcoke gĩũke kĩnyitane na Orthodox. Nĩgetha Orthodox mamaturĩinie, magĩcoka makĩmatigĩra ngengere. Ngengere ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahĩtanire Catholic na kĩna mũthũngũ makĩnja kũhũra independent tondũ nĩkuo kũranyuĩrwo muma. Ngengere ĩyo yanyitirwo ĩgĩthiĩ ĩgĩteo rũĩ-inĩ rwa Thatũ harĩa Ũthaya. Hau niho yateirwo rũĩ-inĩ rũu. Na niho kĩgongona kĩa independent kĩanjirie kũbacabaca. But kĩgongona kĩrĩa kĩna right ya Kenya, ownership ya Kenya, nĩ kĩgongona kĩa independent. Tondũ nĩo mamũkĩrithĩrio kĩgongona. Na Mũgo wa Kĩbirũ rĩ, augire arathire akiuga atĩa, rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera ũkarĩka, na rĩrĩa mũgumo ũrĩthĩka ũkagũa, hingo nĩguo mũthũngũ akainũka. Na nyokerekie mũkaro wayo. Thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera nĩkĩ? Nĩ the independent churches, independent school, nicio ciathondekirwo under the independent church. Rĩrĩa warĩkire ũguo rĩ, noguo mũthamaki wakire atĩa? Wa mũthũngũ wagũire. Kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga bũrũri ũyũ kana kĩrĩa kĩnyitĩrĩire the indigenous altar, tondũ nĩho athuri a Mau macemanirie na athuri a independent, makĩoya mathaga makĩnengera athuri a independent. Mathaga ma wathani wa Kenya makoragwo na athuri a independent kĩgongona-inĩ kĩa independent. Athuri a Mau magĩthaka rĩ, tondũ matiarĩ gwa gũtwara rĩ, makĩhokera kanitha wa independent. Rĩu nĩkĩona kanitha wa independent mũthamaki wothe woka Kenya no nginyanagia athiĩ kanitha-inĩ ĩyo athathimwo na itĩrĩrio maguta akarekererio gathiĩ. Worere mũndũ gwĩtwo Moi atũraga independent, Kenyatta, Uhuru na Kibaki. Ndũngĩathana Kenya ũtarĩ independent. Na independent ndĩrũagwo nayo. Na nĩguo nderaga mũndũ gwĩtwo my friend Kiengei, ndũkagerie tondũ nĩaumire kũrĩa na mbara independent. Athuri acio nĩ maringaga thenge o ta arĩa angĩ metagwo agongoni. Arĩa nĩoru nĩ maringaga thenge na maringaga thenge na thakame ya Mau ĩrĩa yaitĩkire. Tani tukarĩrĩ nĩgetha rĩu tũtaũkwo rĩu wega biũ harĩ maũndũ mayo kĩmacamu na ũtekũhithĩra tondũ he handũ rauna. Kũhagũra Rigathĩ nĩ kũhagĩra Ruto. Kũhagũra Rigathĩ rĩ nĩ Ruto ehagũra. Onake no kũhagũra ti kwĩhagĩra. Ndenehagĩra. Nĩ kwĩnina enina. Tondũ foundation kĩgongona kĩrĩa kĩatũmire Ruto akona ũthamaki nĩkĩo arenda gũtharũria. Nyũmba ĩrĩa waikaraga nĩgetha wone ũthamaki nĩ ũraruta roof. Mbara ĩno nĩ nene na ĩthugundĩtwo na njĩra ya warie mũno. Kũgũtha Rigathĩ rĩ ti agenda ya Ruto. Ona ũngĩmũria ũthiĩ handũ
akwire ngoro-inĩ yake piyo, he is not for the impeachment. No nĩ harĩ forces stronger, powerful beyond him. Na nĩcio cirenda Rigathĩ ehere. No ti Rigathĩ marenda ehere. Nĩ moĩ tu wa kĩgongona gĩkĩ nĩ maramũtonyirie. No nĩ ara misbehave. No nginya Ruto. Nĩ maramũtonyirie kĩgongona-inĩ gĩa Freemason. No nĩ ara misbehave. No nginya mamũng'aũre. Ndarĩ na discipline. Ndarĩ na discipline. No nginya ang'aũrwo. No ũngĩhota kũmang'aũra nĩguo create barabara ya ũng'aũri. Barabara ya ũng'aũri nĩ rĩkũ? Gũtha ũyũ nĩgetha atigwo eika tũkamũgũtha eika. Ũguo Ruto nĩ akũrĩkia tamu kana agathiĩ second term? Ndirona. Tamu ndirona. Ngai nĩ arĩ maũndũ maingĩ ma gwĩka maũndũ. Na Ngai ndatekagĩra ũthamaki wake ũgĩkwo atĩ ũcambicũrwo. Na Ngai auga niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Na ngĩona tũrenda kwambata ta rĩu andũ makaga mũnara ũrĩa wa Babel. Mamba tarĩra Ngai onire me hakuhĩ kũnguhĩrĩria. No aũringire iteke rĩmwe. Makĩharagana othe na nĩ makuire. Andũ aya marĩ na Musa rĩ, Kora na Dathani rĩ, rĩrĩa manjirie kũbangĩra Musa maũndũ moru rĩ, tondũ mendaga kũgirĩrĩria ũthamaki ndũgakinyanĩre. Mameririe, ndĩrĩ yatũkire ĩkĩmameria. Tandĩ kĩnjũkĩ rĩrĩ, tũrĩ hau ũguo. Ũngĩthiĩ mwena wa Njaruo, o nĩ makoragwo mebangĩte, na marauga mena mũtongoria wao. Na ira no igire Millie Odhiambo akiuga, ti atĩ tondũ nĩ twokire thirikari nĩ tũracenjirie. Tũrĩ o arĩa andũ a Baba. Ithuĩ nĩ arĩa. Atĩ gũthiĩ tondũ tũrenda Baba one gĩtĩ. Ndaga kuona gĩtĩ. Nĩ mũkuona, nĩ mũgũtũmenya, nĩ mũkũmenya tũrĩ a. Nĩho ndagũcorera mũcoro. Gĩtĩ kĩa Baba kũrĩa gĩkahũranĩrwo mweri wa ĩrĩ. Ũguo program ĩrĩa projectĩtwo haha yambate rĩ, program ĩkwambata ĩgĩetagĩrĩria mweri wa ĩrĩ. Ũndũ ũgwĩtwo Gachagua nginya mweri wa gatatũ agakorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ona mweri ũcio wa ĩrĩ agakorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ ndarehera haha na ihenya. No gũkire kĩũndũ kĩngĩ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩaiguĩkana. But the process ũguo ĩrathiĩ yambatĩte rĩ, process yothe ĩkwambata in waiting. Tondũ Baba aga gĩtĩ kũrĩa, agoka gwĩtia gĩtĩ gũkũ. Ũcio nĩ Baba. Ũngĩrora mwena wa Mbaruya nao nĩ mebangĩte. Marauga mena mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na kũragwo by Mudavadi get wet free. Acio maneanaga me package. Mathiaga meka package. Acio nĩ mebangĩte. Thiĩ mwena wa Coast nĩ mebangĩte. Ũkari Mount Kenya East na nĩ marebanga ndũrakĩona nginya mbara ĩroka. Nĩ marebanga nĩ marĩ mũtongoria wa icũgũ nĩ Kindiki. Mount Kenya West kũrĩa mũno kwĩna Gĩkũyũ na andũ Kirinyaga ndikani kĩmũtamũtaraga ndiga matara mwena wa Gĩkũyũ katia Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Haya, ũngĩrora kũrĩa Gĩkũyũ nao ĩ handũ hamethe mũtongoria wao tondũ nona nĩ mahũrire Uhuru ũrĩa warĩ wao. Nĩ mahũraga kana mateng'eria. Rĩu angametere mũtongoria wa mũtongoria ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ. Mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa thayũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ngũrire nyũngũ ya Mũgĩkũyũ rĩ, ĩrugagwo nĩ Ngai. Na tondũ Ngai nĩ areka gũceha tũhonge tũrĩa twaragio thĩinĩ wa Isaia 18 rĩ, mũthamaki wa Mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo na mũthamaki atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki. Mũthamaki wa Mũgĩkũyũ athondekagĩrwo mbara-inĩ. Uhuru rĩ ndarĩ mũthamaki wa Mũgĩkũyũ na ndarĩ atuĩke. Nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ twamwĩkĩire mũcemanio Gatũndũ. Twarĩhire andũ kĩwanja, twamarĩhaga ngiri moke kĩwanja. Na guokire andũ 20. Tũrĩhĩte andũ ta 800 mokire hakuhĩ andũ 3000. Magĩcokeria ngatho. Magĩcokeria ngatho na magĩthiĩ. Kũu no tũgui twathakagĩra kĩwanja. 1 week later Uhuru agĩtangathwo kesi-inĩ ya ICC. Kuma na hau Uhuru ndanahũthĩra mbeca ciake rĩngĩ. Thĩna ũrĩa wokire nĩguo wathondekire Uhuru. No Uhuru rĩrĩa okĩte gĩa thayũ eika ndathondekekire. No nyita. Thĩna ũrĩa ũgũkorwo haha tondũ nĩ twĩna thĩna na he rwĩmbo ngwenda ũthiĩ ũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Demethio. Nĩ ũkora tharathaga tondũ nĩ twatungire nake. No nĩ kũmwĩra ndamwĩraga. Nake nĩ aini mathikagĩrĩria magathi magathondeka ndiamenyire kana nĩ egũthiĩ gũthondeka message no twaririe ũguo. Ta ũrĩa he rwĩmbo rũngĩ anyinĩire.
ritagwo thakame ĩrĩa yaitirwo dio twerio na riu ndarumenya narumenya ibake thakame ĩrĩa kimie nĩ mo maraturia ti riu riu ngiuga atiriri jambe no mwarika kuhita igagwo kirugo-inĩ ĩtagwo thakame ĩrĩa akandehe mbica yakwa nĩ nĩinagira akandĩ kuonania ehete mbica yakwa hau riu ri Gĩkũyũ gĩtithondekagĩrwo mũthamaki tondũ Gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, mũthamaki nĩ Ngai no nĩ acagũraga mũndũ wake prefect wa kũmanage. Ĩyo ũrona East Mount Kenya ĩyo nĩ imaginary andũ a Freemason ũrĩa mangĩkũhũra rũrĩrĩ rũrũ tondũ target yothe nĩ ũrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩgakinyĩkĩra. Mũthamaki wa thayũ aroka rĩ? Nĩ mũkinyu mũgĩtũraga nake o gũkũ ndimwe Jesu erirwo nĩ ruto moririe Jesu makĩra atiriri watwĩraga tũtikahota kuona ithe ũtonete mwana ithe no makĩro ndũraga na inyuĩ gũkũ na mũtirĩ mwamenya rĩu wena ũrenda kũnjĩra atĩ ndagĩra kũrĩ mũthamaki wa thayũ njĩra tũranagi gũkũ mũthamaki wa ti kũharũrũka akaharũrũka nĩ mwana mũciare nĩ mũtumia nĩ mwana mũciare nĩ mũtumia nĩ mwana mũrereku bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mwana ũrathiĩ na mbere agĩkũraga o akĩonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ ũmũĩ ũngĩmenya Ngai rĩ ndũngĩrigwo nĩ andũ ake kana we ndakwĩra ũngĩmenya Ngai ndũngĩrigwo nĩ andũ a Ngai tũrathondeka thirikari rĩ thirikari ĩkĩrĩ kuo no yaku yothe thirikari tũraria ũhoro wa thirikari ĩtagwo ya democracy na thirikari ya ũthamaki ya autocracy tũtiraria ũhoro wa thirikari ya democracy nĩ thirikari ya ngoma any democratic kĩndũ gĩothe democratic nĩ demonic na kĩndũ gĩothe autocratic nĩ godly nanyita ũthamaki andũ nĩ mathagĩtwo magathagwo ũngĩthiĩ ũkona nĩ ũkũigua kwĩna thuna kwĩna maũndũ marekĩka handũ nanyita Daudi no mbũri ararĩithia arĩ ũrũrũ Saũlũ nĩ ekũrwara na nĩ ekũgĩa na kamũrimũ gĩa gũtũma athiĩ agathutherwo nĩ Daudi gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na athuri na ngũcia nĩ muonete kwĩna mĩahũ ĩrĩ kwĩna mwehu ũmwe ũrethagathaga mũno na kũharĩria ũthamaki wa thayũ na kũrĩ na ũrĩa ũngĩ naguo mahenya-inĩ ma gũtabania Ituĩka nĩ kũmathoma ũmwe mũkui mũndũ ĩmwe na ũrĩkũ ũcio ũthamaki nĩ wa thayũ Gĩthĩnji ũthamaki nĩ wa thayũ Kamitha nake aratongorĩa mwena ũngĩ wa Ituĩka Ituĩka rĩ nĩ rĩharagĩrĩrio describe rĩtwa Ituĩka nĩ kĩndũ kĩenyũka gĩa Tuĩka nĩ rũthingo rwa Tuĩka ũramenyaga atĩa nakĩ rũthingo rũu nĩ rũgũtuĩka Ituĩka rĩko no nginya rĩngĩharĩrĩrio nĩgetha mamenye njohi harĩrio korwo thũngũya rute kĩo ndirarega ndia interpret na Ũgĩkũyũ wakwa shallow tondũ ndikĩũĩ kĩrĩra kĩu mũno gĩa tene Ituĩka nĩ kĩndũ gĩa Tuĩka nĩ ũthamaki wa Tuĩka wanyita nĩ kũrĩ science nyingĩ cia Ituĩka nĩgetha ũharĩrĩrie rĩ ũraharĩrĩria Ituĩka tondũ nĩ ũramenya harĩ gatuĩkĩra is it a process that you create kana it's a godly process Ituĩka rĩarĩ godly kana rĩarĩ kĩ it is a process kĩrĩa niĩ njũĩ kana magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ marika nĩ makwamĩire harĩ Maina Mwangi na Maina tondũ wauga niĩ ndĩ Mwangi niĩ ndĩ Maina niĩ ndĩ Mwangi gũtirĩ gũthiĩ na kũu no nĩ kũrĩ marika marĩ kuo Wambũgũ Kĩragũ nĩ marĩ kuo na kũu thutha haha marikiri nĩ hakuĩrĩire 1958 kana 63 hau nĩho magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ back makwamũre ũthamaki wa marika makwamũra rĩ nĩgetha tũingĩre rika tume kwa Mwangi na Irũngũ tũingĩre rika rĩngĩ ona marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha fossils cia ndamathia maraharũrũka okiri-inĩ gwĩtia hinya nĩgetha mamĩtware rũĩ-inĩ rwa Mathioya ĩcoke muoyo ndamathia marute ngore rĩu rĩ hau nĩ haratatica wathiĩ okiri-inĩ gwĩka atĩa kwarahũra ngomi na gwĩtia mahinya
kuma kuri ngomi eni makiugaga uthamaki uti uthamaki wa ngomi ni uthamaki wa Ngai tuhakaga Ngai akirie ngomi tutihakaga Ngai athia karanithio na ngomi Jesu riri akuire agithikwe ngomi agicikiria mahaki mothe mahakanagwo ni mundu witagwo muthinjiri Ngai ahakanaga kuri Ngai athiarie na ngomi ndwagiriirio kwaria na ngomi we ni gwikirio mahiga no ndubatie kwaria na ngomi ubatie kwaria na Ngai tondu niwe ui haria mari niwe ui kuria mari ukiri-ini niwe ui maroho macio kuria mari tuthinjaga kana turutaga ngoima kana turutaga magongona maria turutaga kuri Ngai tondu turi athinjiri Ngai nigetha tukamutuma kuri ngomi athia acikirie riu wathi kwarahura ngomi magwakire thirikari itikuga urenda kuneana ciana ciaku cigigiragwo ni ngomi Mugikuyu na niho ngwenda turute andu kindu kia mbere wi Mugikuyu ugituika Mukristiano ko titakuga wi mburi ngui aca kwire niki tondu wi muhonoku na rijui nuthia kanitha ri na ko nduthia no athiaga ri rito riaku witagwo atia nagubatithio Sanesh Neshi ni Nehemaya ni kubatithio abatithirio niguo utanabatithio herito wetagwo ndetagwo ngo John riaku ria Gikuyu Kinyua uguo utanabatithio ri ni wetagwo Kinyua wabatithio ni werirwo te Kinyua aca no wagia mwana tondu ni wagire mwana ri wa mutuire u Kinyua uguo warumirire Ugikuyu waku niguo na wi muhonoku warumirire Ugikuyu waku ukiamba ndwambire gweta mwana waku waciara o uguo umwite Moses mamituguo kana whoever that came orie no waciarwo ukiuga ni Kinyua baba wanyu kana ni Mwangi baba wanyu ni Mwangi automatically makemenya ni baba waciarwo tabarino ni nene muno na ni ndito no ni turiki na kurania atiriri Kenya nigetha yume ukombo-ini wa devil worshiping kana Luciferic order obriski ria ciguku bururi-ini cibati gwikwo atia ni magongona athinjiri Ngai utirabatara athinjiri Ngai ingi athinjiri tatano tu ni maiganite magongona maria mothe guku marute no igongona rimwe tondu Ngai ni igua Mugikuyu na ihenya muno no igongona tondu it's a spiritual tiga kinyamo giki giakitwo ni roho uria wi thiini niguo waragirio mungika igongona na mutimo more Mugikuyu mwikite atia tota kuga ni hari karima ni twake barabara no yagero umomori wa magongona ri tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 1:10 umomori wa bugona ngai rauga ati see today I've set you over nations and kingdom ataro muthi ni ndakung'etheriria na mabururi na mothamaki set you over nations and kingdom nations ni mabururi ni mariko ni institutions kihiko ni institution family ni institution kanitha ni institution bururi toy wa Kenya ni nation ni institution but agacoka kwa na mauthamaki ri ni king na kindu gitagwo dominion iyo gitagwo kingdom king ni tofauti na dominion ni tofauti king ni mundu ucio ti institution ta Kenya king ni mundu ucio kihiko-ini king no ni muthuri no ucio king dom ni ki uthamaki ucio wa kihiko kiu uthamaki ucio thamakaga naguo gwaku niguo dom niguo dominion riu mundu uyu erirwo Jeremia erirwo ahurane na nations na kingdom uthio thome wega nigetha ung'aure umunye uharaganie ucoke wake na urugamie so ni hari kung'aura ni hari kumunya ni hari kuharagania gucoka gwaka na kurugamia macio ni maundu meri tofauti umunye mauthamaki macio mothe umang'auranie umagaruranie
umaribaribe umacine warikio warikio kumomora indo icio ciothe ri ucoke wake no rugamie kigongona kingi ndio eka kiretiko kau ugathomera ugacokera maita ta 10 uthomera gikuyu ya githwairi na ya githungu ni gukuhe uria kwagirwo ni gwikwo ni igo acio nona mahua maya mahoya ihwa riri ni ihwa tu ria kawaida no ihwa riri no ndiritumire kuhonia mundu kiria gwari kuria riria handiria atiriri ni ndagwikira power ya kuhonia uria gwika no ingikuigirira uguo ni ukuna ngamuradia mishumari nigo turendia mishumari to no kwariria murahora mishumari nigo turahaithia ihato nigo turendia tuhiga twanguria tho tondu no kwariria fimbo ya Musa no kwariria Musa urio nikiwe na kio guoko kanyoni horo apostle ranyita ciugo tarura aria mathijaga ngoima ri ti ngoima irutaga wira ni miario ire kuma igakuwa niyo irutaga wira no kire mweka niki ni mweka symbolism ya kurehithia kiundu kiu so ici nyamu ni ramomoroka sibatu kumomora icio ni turamomora mahinda maria megukinyira makomomora ri pyramid no Kenya niko kwe pyramid Kenya ni kuri pyramid ugethi ha Uhuru Park ni hari pyramid ugethi Uhuru Gardens ni kuri pyramids nuri wamenya uguo tathi Uhuru Gardens urugame mukiro wa bara woe video ndugatindo githikora na maitho woe video thimu cio waku wirore ni uko na pyramid Uhuru Garden dio kono ya Uhuru Garden wewe uge ngari kando woe video random uthiwe waku nyumba irorere wona ni kani uko na pyramids hau so kumomora maya tumukembire ogituke muthamaki wa thayo ndurafatara gutuka muthamaki kumomora ngoma State House wikurukia KICC ici na wikurukia Parliament Tower the big Obriski wedona ni kurafatara ukorwo muthamaki wa thayo muthuri kurafatara ko muguruki ti muthamaki ate kurafatara ko kimundu gikuigurukia kirehithie bara nyingi muno guku Saddam uria wonire ko so in no time soon tatu twako tugitigana na igongona ici they are here to stay ndiko cia ici cia Freemason no ni bara ya ekuo nene na ni rathi na mbere na ore uthamaki urathi wigacirite ri noguo urathi nikio rona mena bara nene nigetha ni kugiriria toria makaga ruwi magekira mahiga kuhingiriria kora ndu marugate ndiki kana githunge okira ni firika niki ndero tutunye nduma ati historic wisdom ni guthie kuga Freemason na Freemason ati touristi Luciferic na historic wisdom yeti ndi tuwini kaugi gakoragwo tu ona andu anini no mwagucia mahingica na githungu ona kaugi kagofati ukona andu anini no ni utogwo we uwi uria we mutikinyete ringi ndu ta 10 you have historic wisdom atiri mu convince andu atiri historic wisdom ni kuga Freemason sign ciao obelisk ciao Luciferic how to is it no uria kuthiani atiriri ti andu othe maguragirio wanyita ti andu othe mamenyaga tondu kwi maundu we ni ndioi na in that line yaku ri ni ukuhota kurwa bara namo bara ndirwagwo ni andu ati kimumu bara irwagwo ni andu ta 5 kana 10 the controllers aria mathakaga aria mathondekaga thimu gwethekina hana onio maramenya ona hadia kigongona giki ri no korwo na governor wa Nairobi doi no niwe wokire kurunji woi ni andu merutire moke magemie Nairobi we endaga Nairobi egeme no nyita no doi aki mafundi ma engineer maria makire matioi niki makire no heri mundu umwe tu wamenya kire maraka hari mundu mwetu okire na kanyamo kamutu kana kabahasha kanyamo ekirite hau akira fundi tukanie nyamo ino haha itirira hau ino niyo tumaga thimitie nyite wega we ni aramenya nikigongona handa hekire akia no mwaki doi
So riu kurabatara riri na mekuo riri kwi njamba Gideons. Gideon matiathire kumomora kigongona mathire agwire andu 11 magithi makimomora na hariria andu 3,000 no andu aria mathire kumomora kigongona gia ithe ri mari only 11 people. Freemason in a connection na Lucifer. Freemason ni Luciferic. Lucifer niwe munene akahingura tariu Jesus ri niwe munene wa makanitha nikio wa PCA. Jesus ni wa PCA, Jesus ni wa Anglikani, Jesus ni wa Catholic, Jesus ena branches. Lucifer niwe fafa wao na nikio kigongona kiu kitagwo Lucifer, nikio kigongona kia Luciferic, nikio kigongona kia Likoni niwe mwene kigongona. Imagongona maya mothe matahoyaga Ngai ni ma mundu umwe wetagwo Lucifer. Ugo matia kuhigisha ni historical zone. No. Ugoma ni ugoma na gutire shortcut ya ngoma. Na ngoma tiki. Na ngoma tiki. Ngoma ri na wisdom nene muno. Niwe wari na mundu. Niwe muraikore wari na wisdom iri nene muno kuri andu othe. Tera ndo kwa heri no kemere kwa tukoragwo na twikaga. Jetagwo ndura waru ingi. Na rira wonekaga. Jetagwo ndura waru ingi na gutangiri ugo ni ungimenyete. Andu ani matangathaga ritwa riakwa muno ni mangikwirite ni ndiracenjirie. Ndura waru ingi ni apostle kana mutomo wa Ngai. Ngoragiro thiini wa nyumba itagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza e barabara-ini ya Haile Selassie Avenue. Uingire kabarabara gitagwo Railway Lane. Mung'ethero wa rugongo ni stage ya ngari cia Easy Coach, bathi iria cithia Mombasa cigathie Githumo cigathi kuria kungi. Wathi wona bathi cia Easy Coach rorani ukuona nyumba ya green na yellow etagwo Coffee Plaza. Gorofa-ini ya mezzanine. Gorofa ya mezzanine ni gorofa ya itonga. Andu aria matendaga kutinda makigiana na andu na nikuo kigongona gitu kiri. Na kigongona giki Ngai ateithia ni turi githamia tuthie tiri-ini aria tugakira Ngai kigongona haria ithanduku ria maathani rigoka kuigwo. Na we karibu sana. Kuma Jumatatu nginya Kiumia ni nyonaga andu 1-on-1 ukatuterete. Wagikorwo wina information tia gutindo kinjita kwira ati ni stories ya njamba kana ni stories ya ndui, rehe story yaku. Mundu uyu ni urona namba yake ino nuramiona iyo ni yake, iyo yahituka iyo ni yake. Muhurire thimu mwire atiri kaundu kau muraheagwo ni ndurari tika mai ni ndi nako karia kama manyita uka mundu ni open muhe stories yaku tia kuwa ni cia njamba tia no he kindu kimwe kingenagia ati mundu ucio urandika kauga ni stories cia njamba ni athikiriria ni arikia wega biu una kabo ucio tagweta kabo uyu kabura tuta stories cia njamba gukira matari undu marauga makirite orogo tondu ni a comment tondu niona na ni arikia ni kuona ona haya mundu anga ni ari uge na tondu na uge toyo ureke hake icio nicio gukubundiria na nguoni na tutiguka kuhinya mburi haha aca tutigweka maundu macio no ni guguteithia tondu nani ndagereire kaundu-ini kau mathina maria ngereire guku bururi-ini uyu no maundu ta macio matumite ngoro nginyaririka no riria ndahotire kugia na kirire kiu na Ngai akibundithia Ngai ni andeithirie na ngihota kugia na umenyo munene na umenyo ucio niguo undeithagia na nie ni ndukanaga na andu othe wathi kuri andu acio metagwo athinjiri Ngai ya kiama whatever wathi nginya noe wa ngoma uka unjire unjiguithie uhoro wa ngoma iyo na ni ngwiguithie uhoro wa Ngai wakwa tondu tutikumenana tondu wa witikio waku no ni njui ndinama ati ni twaikara thi nawe ni ukomenya Ngai wa ma ni uriku na that is my problem. Number 2 ni tuteithagia ciana anake othe murefi mwanake wa njohi wa bangi wa ndui othe ni turamateithia ni njikaraga gikaro nao tukamateithia atumia ndigwa othe ni tumateithagia tariu ni ngwenda ni ukuonio mbica atumia akorwa miaka 80 ni turamateithirie kumahingurira wira muga matingiruta wira ni turamahingurira wira uriku bagutuma ciondo matumite ciondo muno cie haha ni ngukuonia ni matumite ciondo na mararikirie gutuma phase 1 mena ciondo kindu 60 icio ni tukwendia mone mbeca mutumia ucio aretikitie no ateithirio ni thirikari riu ni aronie moko make mari o wira mateithirio ni ndura mateithirio ni Ngai wa ndura niguo idana ringi shakanwa itithiraga tukinye hau hindu igi tugiuka fata hinya ndathimi na inguki cia ritwa riaku utaneta mwana karitwa kau getagwo kau igwa gitũkĩo kenda kĩng'iria muno ndura ni agakorwo gikwira ubatie kuria njira nginya ha no ngikaigwa ritwa rira wetirwo nikio mwatura na thina kwanyu ubataire gwikwo atia tondu wetwo ritwa
rĩngĩtanwo wĩhũgũraga na kũngĩ nĩkĩ hihi rĩna ndathime rĩna kĩrumi? Can you do away with your name, especially rĩtwa rĩa ndĩra, rĩtwa rĩa family? No weherere kana ca tũkerwo nĩ ndura na tũgeka atĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Thank you. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigere rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.